Ekia maitha wengeka kugosa. Adona moza muruko wama iria igeka kugosa. Awe mawiko maria Jehova waneka. Matura yaku motene na tene. Urata waku musade muira waku gaige oneine. Adena lora ire maigeka kugosa. Ekia maitha wengeka kugosa. Adona moza muruko wama iria igeka kugosa. Pigia Yesu makofi na waliote waingie sasa. Rire mai merele Maria Israeli mai tuke Udenya weitini watuka wegetuge Denya mwake Mabada lora ire mai deka kugosa. Ekia maitha wengeka kugosa. Adedona mota muruko wama iria igeka kugosa. Amo mawiko maria Jehova waneka. Matura yaku motene na tene. Urata waku musade muira waku gaige oneire. Adena lora ire mai deka kugosa. Ekia maitha wengeka kugosa. Adona mota muruko wama iria igeka kugosa. Wapi vigelegele kula muziki wa Yesu. Mikono juu. Iko inare baro agotoria muthenya wa muthe. Ndio ati wakayore awaonokirie. Akinduta kuri thino etari gikinderio. Bigia kero akio gitwika kimu. Na nie ni andireire mwathani. Iparacio na magerio akahotanira. Kiatete mbere yaku ode mukumirie. Nakosage ritwa riake tondu we ni Ngai. Na ni ucio niwe nguturira tondu ni mutugi. Na ningĩ nĩ mwokeku ndagarũrũkaga. Tũnyire nĩwe Oliva na ningĩ Omega. Nĩambĩrĩria ona mũico wa gũtũra thĩ. Na niĩ nĩandũĩrĩire Mwathani. Andũĩrĩire Barakia na magerio akahotanĩra. Tũgĩate nĩ mbere yake no ndĩmũkumirie. Nakosage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Haya, kura muziki wa Yesu. Umuthi ndi mbere ya Ngai. Ikwiruta mwĩrĩ wakwa ũtuĩke igongona. Itheru na rĩrĩ muoyo rĩngĩtĩkĩrĩka. Icio nĩcio ngano ciakwa arĩ mwathani ũyũ. Na niĩ nĩandũĩrĩire Mwathani. Andũĩrĩire Baracio na magerio akahotanĩra. Tũgĩate nĩ mbere yake no ndĩmũkumirie. Nakosage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Wapi makofi? Paulo andikire kanitha wa Filipi. Rĩrĩa oĩtwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa ma. Nĩacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũmwenda nao makĩmwenda. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho. Ndamuoera ngwatanĩro ĩrotũũra. Na wendo ũingĩre akũgwatanĩra. Na nĩ ũhoro wa ma. Ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Angĩkorwo gũkua gwakwa nĩ umithio. Gũtũũra muoyo nakwa nĩ maciaro. Niĩ tũingĩkiuga Mwathani arogocwo. Gũtũũra wega-inĩ wa Mwathani. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho. Ndamuoera ngwatanĩro ĩrotũũra. Na wendo ũingĩre akũgwatanĩra. Na nĩ ũhoro wa ma. Wa ma na kũrũĩrĩra. Mikono juu kwa Yesu.
Mesira ni mekoijererio macio mothe Jesu niautia maũndũ akĩmera nĩnjokagia ngatho ngamuhoera ngwatanĩro ĩrotũũra na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa na kũrũĩrĩra wĩhutiai ũhoro wa ma mũtarĩ na guoya ngwatanĩro na mũkĩnyiragia kĩgai kĩonereria kĩa Mwathani na mũruta mbere tuĩke igongona maũndũ akĩmera nĩnjokagia ngatho ngamuhoera ngwatanĩro ĩrotũũra na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra ila mtu sisi ya Bwana Yesu. Weka mikono juu kama umekuja kumwimbia Yesu. Yenidale tena morata otana tayagi alio chisone yalitwani yake oemo tuoe yegaidia modo mwenye ukwedete wamokona igoro waseti yediye nageidionge mwenye ukwedete wamokona igoro waseti yediye nageidionge mwenye ukwedete wamokona igoro waseti yediye nageidionge mwenye ukwedete wamokona igoro waseti yediye huto tiraganeke mwareria kaigima ayende tole kanire nake nodone kwae roga mwenye ukwedete ewa makona igoro waseti yororoka mwenye ukwedete ewa makona igoro waseti yediye gaidia mundu mwenye ukwedete ewa makona igoro waseti yediye nageidionge mwenye ukwedete ewa makona igoro waseti yediye lehuto tiraganeke mwareria kaigima aywe atole karire nake nodone kwae agaidia mundu mwenye ukwedete wamokona igoro waseti yediye nageidionge mwenye ukwedete wamokona igoro waseti yediye nageidionge mwenye ukwedete wamokona igoro waseti yediye nageidionge mwenye ukwedete wamokona igoro waseti kila mtu mikono juu tukimalizia mikono juu nasema weka mikono juu mikono juu mikono juu haya muziki wa Yesu mutamu kila mtu cheza gita yako cheza kagita cheza kagita cheza kagita atenda soire tada erikana oyo na yama ni mogo naiva dosia kwa siayona nasio ikajoria kayuro kagira libeitenea abedigeri ganiro kusoka wadiriganie ukaneweka Emmanuel wangaye eodiriganie nikionitasoka ukaneweka ategetoka nogiki nagitire ritwa gigitaciro ande ori wakwa waimire mithengo yakwa yoimire andu ate ndigeriganirwo gucoka wanirikanire tukagĩwega Emmanuel wangai nĩũndirikanĩte rĩrĩa gĩgacoka tukagĩwega. Ni asubuhi njema Ngai witũ atuhe kĩroko gĩkĩ kĩega
tũngĩcoka gũtuĩka ya gũtũrathima. Twambĩrĩrie service ya mũthenya wa ũmũthĩ na kũina rwĩmbo ũndongorie Mwathani Jesũ. Kristi. Simon, push the boat out further to the deep water, and you and your partners let down your net for a catch. Acheni tuombe. Nitwagucokeria ngatho Mwathani na twambararia rĩtwa rĩaku rũcinĩ rũrũ wega watuhe ũguo bũrĩ. Tukimenyaga wega Mwathani kũrĩ mahinda tũgũkomete tũkaga kwĩigua, no tondũ we ndũnahĩtwo nĩ toro Mwathani warangĩra mĩtũrĩre itũ. Nĩ aingĩ marakomire tũgĩkona matinahota gũcoka gũkĩra, ona angĩ no macamanĩtie na maũndũ makamatiga mecionje. Ithuĩ twokĩra tũrĩ agima nĩ tondũ wa tha ciaku. Kĩamũkĩre ngumo ũgociriririe. Namo mahinda maya Mwathani watũgomania nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, twahoya Mwathani wambanĩrĩrie na ithuĩ service ya ithaa rĩrĩ, ũtũhe gĩtagatĩ kĩega ona gwata kĩrĩkĩro, na twarĩkia wega no tũririkana kwambararia rĩtwa rĩaku. Twahoya na macio Mwathani tũkĩmenyaga nĩ waigua na nĩ wega ino ũtugi no ũcio Jesũ Kristo twahanĩke twacokia ngatho. Ni wakati wa praise and worship. Karibuni. Praise God. Bwana asifiwe kanisa. Wacha tupigie Bwana makofi tu. Hallelujah. Kuna
Utoe jara leira Wemora tatari Nyanya otu Otugani Umoya mawe koma kumeo ekaile Umotene Ito ikwete Wanale undotie kaweka na wega Eweka iwa mudenyo na utuko Ulokia wandelia yokana rosine Wego yonyaga wanyawela oweine Wenazimana mudenyo na utuko Wandelotora mudenyo kona toro Neto ino uzurati meheke siode Yodo nadi misa kuitikere mahida Ede siode tungi wakudoberera Aba Otugani Umoya mawe koma kudeo ekaile Umotene Ito ikwete Onare udo tigete weka na wega Otugani Umoya mawe koma kudeo ekaine Umotene Ito ikwete Onale udotie kaweka na wega Uwa ine na ngeke na ine no uke Usere
wena wedureire Itendo tomire urure onie Elija Samaria kweng'aragu na karoeka wa mweriria Sidoni kwa mutumia wa ndimo Israeli monete muthiro Adurereria ere itune Wekeri na wanyitereire mari Wenoyo noyo mwekerika othe Itendo tomire urure onie Elija Samaria kweng'aragu na karoeka wa mweriria Sidoni kwa mutumia wa ndimo Urera waithano iguru ria mae Wabonekana imoithano aedenge Ongerire Lebanoni eane Meteno pasito itiko inuothimo Itendo tomire urure onie Elija Samaria kweng'aragu na karoeka wa mweriria Sidoni kwa mutumia wa ndimo Pia Bwana Haleluya Aria metagirira mwathani Nimautanyango ya Ngai Etarora wonengia kĩibura mwana Mũndũ mũkũrũ mũthiru inya Ũcanewe njĩtagĩrĩra Na ti mũndũ ũgenanie Kana kĩondo agĩkũhikia Ngai wakwa Ũcio nĩwe njĩtagĩrĩra Ciana cia ndigwa nĩguo ciroraga Atumia ndigwa nĩmateithagia Makongera Ngai nĩwe ũkũrũana Nĩwe wakiri wa andũ arĩa ũrũ Ũcio nĩwe njĩtagĩrĩra Na ti mũndũ ũgenanie Kana kĩondo agĩkũhikia Ngai wakwa Ũcio nĩwe njĩtagĩrĩra Anake nĩmakorwo nĩ hinya Wanakunaga nĩmakanoga Arĩa othe metagĩrĩra Ngai wao Gũtirĩ rĩmongagĩrĩra Ũcio nĩwe njĩtagĩrĩra Na ti mũndũ ũgenanie Kana kĩondo agĩkũhikia Ngai wakwa Ũcio nĩwe njĩtagĩrĩra Chezea Bwana ciakwa irathimo ciakwa wĩnacio ĩrenderirĩirie wĩnakĩo wĩ mwana waku na niĩ nĩnjũĩ irathimo wĩnacio ciakwa nakĩiganĩraga mwana kakĩra wĩrirĩirie kana kamwĩra tarara irathimo wĩnacio ciakwa irathimo ciakwa wĩnacio ĩrenderirĩirie
Buena
Twajua sio nguvu zetu, sio uwezo wetu, bali imegharimu mkono wako Jehova. Tembea nasi Mfalme katika hii ibada. Chochote tutakachokifanya Baba kiweze kukufurahisha, tukabadili na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Tunanyenyekea asubuhi ya leo, mkono wako wa rehema ukawa nasi, ukatutembelea kwa njia ya kipekee katika jina la Yesu Kristo. Twazileta shida zetu Mfalme na mahitaji yetu katika mikono yako Mfalme, ukatutendea kwa maana unaweza, katika jina la Yesu Kristo. Tembeleni kwa maana unaweza, shuka ukatenda ni kwa maana unaweza.
nituoka mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩnyihĩtie Mwathani. Twĩ haha magũrũ-inĩ maku tũgĩhera mehia maitũ Ngai. Nĩtũĩ ithuĩ tũrĩ ehia kũna Jehova. Twahoya kũrekerwo nĩwe Mwathani. Tũrahoya mũhera rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Baba nĩgetha wĩigue mahoya maitũ ithe witũ. Twetheria mbere yaku Mwathani mwega na mũthingu. We kĩgongona gĩtheru. We wĩikarĩire gĩtĩ gĩaku kĩonene na gĩa ũthamaki Jehova rĩ. Nĩtwerehe magũrũ-inĩ maku. Ndambararia ndungata ciaku mbere yaku Jehova. Mwathani tũĩ maingĩrĩte gũkũ magetha ũhonio kuma kũrĩ we Ngai. Tũĩ mokĩte Mwathani magetha kũhonokio nĩwe Mwathani. Jehova ndũkathinge matũ maku. Ũtwĩrĩte nĩ ũtũiguaga. Tũgĩkaya nĩ ũtũiguaga Baba. Tũgĩkũhoya nĩ ũtũcokagĩria. Na tũkĩringaringa nĩ ũhingũraga mĩrango. Baba ririkana ngoro iria iritũhĩirwo nĩ mũtũrĩre. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ twagwĩtwo monekanĩre. Tũngana na ngoro iria cinamĩte Jehova. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũmeke maũndũ mega. Gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩtheru Ngai. Nĩwanoitire handũ haha Mwathani. Tũkũrehagĩre mĩrigo itũ. Na nĩkĩo twĩ haha Jehova. O ũndũ wothe ũingĩrire mũrango ũrĩa Jehova. Ndũkareke umie ũguo ingĩrire Ngai. Ndũkareke umie ũguo ingĩrire Mwathani. Mũrinde Mwathani. Ũrĩa mũrwaru ũmũhonie. Ũrĩa wĩinamĩte ngoro ũrũgamie ngoro yake Ngai. Ũrĩa wĩna mataranio ma mũtũrĩre wa thĩ Ngai rĩ. Mũhonie Jehova tondũ nĩ ũhonanagia. Nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai. Twambĩrĩirie monderete ithe witũ wa matu-inĩ. Mwathani tũgoka kũrĩ Reverend Jehova mũtũra muoyo. Kwĩna mayoda na madikoni Jehova. Mwathani twamarehe moko-inĩ maku. Tũkĩmenyaga icio nĩ ndungata ciaku. Waitĩrĩirie maguta Mwathani. Nĩgetha mahote kũrĩithia ng'ondu ciaku Jehova. Rĩrĩa maratũtungata Mwathani kematũtungate thĩinĩ wa Mwathani. Rĩrĩa maratũtongoria kematũtongorie metigĩrĩte we Jehova. Na ndũkanagĩreke kũgĩe na ituĩka kana gĩthingithia Jehova. Gĩgatũma mathingithe tondũ ng'ondu ciaku nĩ ikorĩra Ngai. Nĩ thengio we mũtũra muoyo. Tũka mbere yaku Baba. Tũkĩririkana rũciaro rwitũ Jehova. Twarehe ciana citũ mbere yaku mũtũra muoyo. Baba nĩtũĩ nĩtũkũhoyaga irathimo. Na kĩrathimo kĩa mbere ũtũheaga ciana Ngai. Ririkana rũciaro rwitũ Mwathani. Rwagagĩtio nĩ ngoma Baba. Rũkaingĩrĩra ndawa cia kũrebia Ngai. Makaingĩrĩra maũndũ ma gũkũ thĩ Mwathani. Tũhonokerie rũciaro rwitũ ithe witũ. Tũhonokerie rũciaro rwitũ Baba. Nĩtũrĩrĩtio kũigana Mwathani. Na nĩ ũtũgũthengeria gĩkombe gĩkĩ Ngai. Giria mũciari wothe ũrarĩra maithori Jehova. Mũgirie nĩ ũndũ wa rũciaro rwake Jehova. Mũhe thayũ Ngai. Cokanĩrĩria ciana citũ mũtũra muoyo. Tũcokanĩrĩria ũtorĩa ngũkwĩcokanagĩrĩria tũcui Jehova. Na weka ũguo makĩria ũcihithe mathagu-inĩ maku. Nĩtũgũkwĩra nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio Mwathani nĩ ũndũ wa cukuru ĩrĩa twĩna thĩinĩ wa kanitha ũyũ Ngai. Nĩtũĩ nĩ kĩgongona gĩtheru kĩoyanĩrĩtwo woete na igũrũ Ngai. Gĩa kuonania wĩra waku Mwathani. Twamĩrehe moko-inĩ maku Ngai. Baba nĩwoĩ ihinda na mũthenya ta ũyũ Ngai nĩtũgakorwo haha. Nĩ ũndũ wa ciana citũ Ngai. Tũracihumbĩra na thakame yaku theru. Ciririkane kũrĩa irĩ Mwathani. Imwe cigũkũ imwe ci magongona-inĩ mangĩ Ngai. Twagũthaitha Mwathani ũcirangĩre. Ciĩke maũndũ mega hamwe na aciari ao Ngai. Na makĩria Mwathani ũmateithie kũmenda kũmenya Ngai. Na gũgũkuhĩrĩria makĩria. Na weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku Ngai. Nĩndagũcokeria ngatho Mwathani. Nĩ ũndũ wa aciari arĩa maroraga ciana icio Ngai. Baba ũromagitĩra. Ũromahe kĩrĩa gĩothe kĩagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Mwathani. Twareci Ngai ũhoro wa harambĩ ya cukuru Ngai. Jehova gĩkundi gĩothe gĩgwĩtanio na thukuru ĩno Mwathani. Tũrenda wĩingĩrĩre gatagatĩ Ngai. Wacha nuru yako ituongoze Jehova, mighty King of glory. Wacha tukuwe na upendo na umoja in the mighty name of Jesus. Wacha tufurahie kazi yetu Jehova. Kwa maana sifa na utukufu zitakurudia mfalme wa falme.
Asante Yesu kwa ajili ya nchi yetu. Tunaikumbuka Baba mfalme wa wafalme, tukidai msamaha wa dhambi katika nchi yetu. Jehova, tumekuasi, tumekutenda mabaya mfalme. Tunakuita Bwana utusamehe. Tusamehe kwa maana wewe ndiye mwenye msamaha. Mungu, tumeadhirika Jehova na mafuriko. Sisi ni mabaki mfalme wa wafalme. Tunatubu dhambi za mababu na manyanya zetu Jehova. Dhambi ambao tunajua na zenye hatujui mfalme. Jehova, mighty King of glory, nchi yetu usituangamize tena na mvua Jehova. Tunadai mvua wa mavuno Jehova, mighty King of glory. Mungu, tazama walioangamia mfalme. Wengine walituacha, wengine hawana makao Jehova. Mungu, tunakuita uwaonekanie. Wafunike zaidi na uwailinde zaidi Jehova. Asante mfalme kwa maana utatenda. Baba yetu mfalme wa wafalme, twajikabidhi mbele zako, tukijua sio kwa maana tunastahili, bali ni kwa neema yako. Ibada ya leo tumeileta mikononi mwako Bwana, kwa maana wewe ni Mungu. Oreto kwa bereli ya Ngai, otwarane na ithwe kiambĩrĩria gatagatĩ-inĩ Ngai. Mwathani ahunjia arĩa mekũhunjia Ngai, arĩa megũthoma ciugo Mwathani matongorie. Reke Mwathani ituĩke cia gũtwaka, tutige gũtuĩka kawaida Ngai. Reke tũtuĩke kuona kĩndũ kĩerũ Ngai. Reke thĩinĩ wa ngoro citũ tũtigage kuuga nĩ tũiguaga maandĩko. Reke tugage nĩ tuonete Ngai nĩ marĩa gũtuĩkĩra Mwathani. Reke tũgĩage na wĩira wa kuuga atĩ Ngai we mũnene na ũrĩ mwagĩrĩru. Tũmĩra mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani, mũtũmĩre o ta ũrĩa watũmĩrire Musa Ngai akĩrĩithia ciana cia Isiraeli werũ-inĩ. Nĩ tũĩ nĩ wamũheire hinya na ũhoti Ngai. Mwathani, ona rĩu mũhe hinya na ũhoti wa gũtũtungata kũringana na ũrĩa ũkwenda Mwathani. Na ithuĩ tũgũtungatwo Jehova, tũtuĩke a kwĩgwatĩra kĩrĩa gĩtwagĩrĩire Jehova. Na weka ũguo ngumo na ũgooci-inĩ ciaku. Nĩ thengio we Ngai kĩhoti, we mwagĩrĩru, we mũthingu na mwĩhokeku. Baba, twahoya itu rĩaku rĩtũhumbĩre. Twahoya Mwathani ũhurunje mĩbango yothe ya toro Jehova. Mĩbango yothe ya kuuga nĩ tũmboekire Mwathani, nĩ twaregana nayo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku. Tũrahoya ibada ĩno ĩkorwo ĩrĩ ya thayũ na gĩkeno, na kuma twĩgwatĩire kiugo gĩaku Ngai. Nĩ thengio Baba, we ũtũũraga muoyo, ũrogocwo na ũrokumio. Nĩkĩo twenyihia magũrũ-inĩ maku, tũgĩkwĩra wĩ mwega na ũrĩ mũthingu. O thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twetĩkia. Asante sana kwa hiyo kipindi imepita. Tunashukuru Mungu kwa uwezo wake. Kwa wakati huu tutasikia presentations, tukianza na Health Board. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Paul Kinyanjui Mwaura. Meokoka Yesu ni Bwana. Na ndarũgama haha on behalf ya Health Board kumwĩra atĩ Sunday 26th twĩna medical camp. Na medical camp ĩno nĩ yanyu inyuĩ ya kũmũhudumia na kũmũhe services tofauti iria tugakorwo nacio in conjunction na AAR. Initially mũbango ũyũ ũrarĩ wa parish, no nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte ũraga gũthiĩ na mbere ta parish. No thutha wa kuona wa able chairman turamwĩra ũrĩa gwathiĩ mũbango wa medical nĩ tũkũfail. Arauga gũtirĩ kĩndũ ta kĩu, na arauga no nginya medical camp ĩthiĩ na mbere ta ũrĩa arabangĩtwo. But this time ikorwo ya PCA Social as a congregation,
na AAR. Koguo chairman, thank you so much nĩ ũndũ wa gũthiĩ an extra mile o ũrĩa ũthiaga kaingĩ kuona maũndũ nĩ mathiĩ ũrĩa magĩrĩire. Medical camp twĩna services tiganĩte ta icio mũrona hau ũguo screen-inĩ, na maybe no tũcigwete na njĩra nguhĩ. Imwe nĩ cia kũruta kĩndũ kĩnini, very minimal or discounted charges, no iria nyingĩ tũgakorwo tũkĩheo freely. Na kawaida ta iria tũkoragwo nacio gũkũ maita maingĩ nĩ basic medical checkups ya BP na BMI. Na nĩ wega members, tafadhali rekei tũyage kamweke gaka tũkaga kũhũthia kaũndũ gaka gekagwo na haha nĩ health board. Rekei to make sure regularly nĩ wathimwo that BP, either no ikorwo ĩ low kana ikorwo ĩ high, na nigetha ũkemenyaga tondũ mathĩna maingĩ ma mĩĩrĩ hau niho mambagĩrĩria. Na koguo rĩrĩa ũrathimwo nĩ ũkorwo wĩmenyete, okorwo wĩna kaũndũ karoka ũgathiĩ he ndagĩtarĩ na ũgateithĩka gũkĩra kugaga atĩ ko nĩ woĩ. Ĩyo ĩngĩ nĩ diabetes, ĩyo ĩngĩ nĩ blood sugar, ĩyo kaingĩ nĩ tũgĩkoragwo nayo, koguo no wega gũthiĩ gũthimagwo kaingĩ o nayo. Deworming, twĩna ndawa nyingĩ cia mĩnyoo tũtiĩrĩgĩte gũciheana, na koguo nĩ tũgakorwo nacio mũthenya ũcio wa Sunday. Nĩ wega andũ maka make sure nĩ moya. Ĩyo ĩngĩ nĩ dental check-up na medical, na optical, nĩ wega o nayo tondũ ĩgakorwo ĩkĩrĩ o free, ũka make sure nĩ wakĩheo service ĩyo. Then the other one nĩ total cholesterol screening. Cholesterol nĩ mũĩ nĩ mathĩna ma rũguta rũingĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ, na hau nĩho mathĩna mangĩ mambagĩrĩria thĩinĩ wa mwĩrĩ. Koguo nĩ wega gũthimagwo ũhoro wa level yaku ya maguta ikaire atĩa thĩinĩ wa mwĩrĩ, na koguo tondũ nĩ ĩgakorwo kuo, nĩ ĩgakorwo ĩkĩchanjwo kĩndũ kĩnini mũno, na ĩrachanjwo nĩ tondũ indo ingĩ mahũthagĩra nĩ very costly. Koguo mũgĩchanjwo that charge kidogo nĩ ũteithio mũnene. Ĩngĩ nĩ PSA, wanaume tafadhali nĩ wega mũno, ũndũ agĩrĩirwo nĩ gũtĩka makĩria ma mĩaka 2 ona kũngĩhoteka every year thimagwo PSA, nĩ tondũ yo no ĩcoka kũrehe prostate cancer ĩngĩaga kũmenyeka tene. Koguo nĩ wega mũno tafadhali ũka make sure we mwanaume, especially those who are 40 years and above, tafadhali hakikisha umeenda kuchukua hiyo kipimo. Alafu pap smear akina mama, hii nayo ni nyingine very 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 important, very very important to you akina mama. Ĩgachanjwo only 1000. Kũingĩ kũrĩa ũngĩthiĩ gũthimwo nyamũ kĩrĩa pap smear ĩkoragwo na mbeca nyingĩ mũno, na nĩ mũĩ ũguo. Rĩu ĩno tondũ nĩ ta gũteithio tũragĩteithio, ĩna gachanji kanini ka 1000. Tafadhali hakikisha umeenda kuchukua hiyo kipimo. The other one HPV ya our girls 10 years and 14 up to 14 years. Tafadhali rekei tũmarigĩrĩrie kumana na mũrimũ ũrĩa ũngĩcoka kũmanyita baadaye wa cervical cancer, na njĩra ya kũheo that vaccination HPV. Then finally ya kũrĩkia nĩ flu vaccination. Rũhoma rũingĩ rũrũ andũ makoragwo naruo rũngĩ rũthiaga rũgakinyia rũgatuga mũndũ rĩu ona nĩ akoma mũciĩ ndukũ ithatũ ona nĩ aremwo nĩ gũthiĩ wĩra, na kũ weekend mũndũ nĩ erigagĩrĩrio. Nayo sana ndũngĩmĩona thĩinĩ wa thibitarĩ cia thirikari tondũ nĩ very costly. Koguo nĩ wega gũtake that vaccination, na nĩ tũkaheo nayo, na ĩkĩrĩ na gacharge kayo very minimized, very minimal, 27.75. Then finally ya kũrĩkia nayo nĩ mini general consultation. Nĩ tũgakorwo nayo tũmathĩna tũingĩ tũrĩa ũngĩkorwo natuo, nĩ tũgakorwo ona tuo tũkĩonwo nĩ ndagĩtarĩ nigetha tũteithĩke na tũheo dawa tondũ nĩ cigakorwo kuo. Mwathani agocwo. Jambo la pili, nataka nichukue nafasi hii mchungaji na chairman kwa kazi mzuri sana
mmetufanyia kama wana health na kanisa kwa jumla ni undu wa kutwambiriria nyumba ino ihaya first aid. Wira ucio ni urutikite ugakinya almost kurikirira, na ndiramenya God willing mchungaji yako tayari kudedicate hiyo nyumba on Sunday, that's the same day. Na nitugukira gwicokia ngatho ni tondu wa wira ucio mchungaji murutite na plus the church leadership yothe, na special recognition kuri Mr. kana mheshimiwa Nelson na Albert tondu marugamirire wira ucio from the beginning, every stage makoretwo makirora wira ucio ni urathie wega, engineering and making sure that everything is properly done, na wira ucio ukarikirira na ti mbeca turamarihaga, ni kwirutira tu kwao ni tondu wa concern na kwirutira thiini wa wira wa Mwathani. Inyuothe murarathimwo, na waria members inyuothe muratuheire mbeca kana ni ciringi yaku urarutire towards that project. We really appreciate, and may God bless you na kiririe kumuongerera ona nyingi. Koguo ngirikia o ringi tafadhalini rekei Sunday mutikanage kana mutikana miss that event ukai nigetha muhudumiwa na ngirikiriria good health is wealth. Bwana asifiwe. Mungu awabariki. Thank you muno wana health board for that talk. Ni tondu wa gutwiciria na makiria muno ugima witu wa mwiri. The second presentation itakutoka kwa all the staffs of our academy, PCA Sosiani Academy. Karibuni sana. Even the board members, wote tukuje. Yesu kwetu ni rafiki, mwami wa haja pia, tukiomba kwa babaye, maombi yasikia, lakini twajikosesha, twajitweka vibaya, kwamba tulimwomba Mungu dua angesikia. Dhikira maonjo, una mashaka pia, haifai kufa moyo, dua atasikia. Hakuna mwingine mwema wa kutuhurumia, atujua tudhaifu, maombi yasikia.
watu wangekudharau, wapendao dunia ukwambata mikononi, dua atasikia. Yesu kwetu ni rafiki, waambiwa haja pia, tukimwomba kwa babaye, maombi asikia. Lakini twajikosesha, twajiteka vibaya, tukimwomba Mungu dua angesikia. Bwana asifiwe. Kiajoe kanya gaka. Nimshukuru nyinyi wote kwa vile mmekuwa pamoja nasi tangu tulipoanza hii shule, wakati ilikuwa na mabati, na mmeendelea na sisi ginya ona leo hau tukinyete. Niturauga tigane inywe tutige kinyete hau tukinyete. Mwihurire makofi ni odwa hau tukinyete. No nyede ku introduce the school administration, the head teacher. Kwa majina naitwa Bwana Julius Abonyo, na mimi nampenda Yesu kama mwokozi wangu na nafurahia kuwa hapa. Asante. Thank you very much. Mbarutithagia wira na our senior teacher who is also acting come deputy. Florence, where are you? Yeah. Bwana asifiwe. Naitwa Florence Ektoi. Nimeokoka. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Asante. Asante sana. In the office, netukoragwo na school clerk who works as the administrator. Niwo torogotagira fithi, niwo tororagira irio, niwo twiraga kina hatire all the things they know wa shukuru ito. May I introduce Jane? Praise God Church. Kwa majina naitwa Jane Twega na nimeokoka. Asante. Pigie makofi. That is the administration. We have the tulina rutani na tulina cooks, we have the drivers, we have the cleaners. I don't wish that nakidaka ukanenda gakoma introduce no twina haha all this is the staff ere irutaga wira thini wa shukuru wito. Then it is led by the board of governors. Maybe board of governors ngeuliza step forward a bit. Chugaji ko hapo sana. So this is the board of governors, and tutiri hoidhuo the tutina Elder Sharago and tutina Elder Sharago. Elder Karanja is somewhere out. Treasurer wekbo Githaiga. Okay, Githaiga na keno member wa board, you know. So we have our chairperson, and we go ahead kamera gaka together. I introduce the others as chair. Bwana asifiwe kanisa. Ya Osho. Naitwa Grace Degwa, nimeokoka. Yesu ni Bwana. This is the board of management that is running the school. We are honored kuheo gitio kiu gya ku manage shukuru, led by our chaplain. That is our Reverend Yekonyo. Netuhorere imutugatire ruhi. Allow me to say this. Tukareta uko miaka mingi muno na tutire tuona effort na kio kiria gikiritwo ni mutungatiri witu iguru ya shukuru. You bear me witness. Todo tiganiwe gwicira tuongereo mabati-ini.
Onga ndari maheni. He has a passion for education. Na toguko ona kuria kungi akoretwo ni tuwi na ni tuthiete na tukona oguo na nikyo gitumite again a passion niyo ya cukuru. Reverend, we are very grateful. We are honored on behalf of this church, on behalf of the LCC, tondu ni tutwalete wega na ni joy ni tugukinya haria turathie ni undu wa hinya wa Ngai. So our Reverend is the one leading this team. We have our patron, Elder Jogona. And let's appreciate our patron, who has also been with us since we started the school. And being an educationist, he has also led as well. We have our secretary, Eunice Mutonga. Let's appreciate our secretary, who has also been there since we started day one, and she has put in a lot of effort. We have our treasurer, Leah Kamore. Let's appreciate our treasurer. She is managing the money for us. Kogeria gweka 1, 2, 3 nigetha maundu macio mekike uria kwagiriire, and we appreciate the duty that she's doing. We had our treasurer Gedaiga, who was our treasurer in the board, is now the treasurer of the LCC as a member. We have our able chairman LCC Elder Karanja also in this board. Onake ne arutite wira munene muno, onake kugeria kuona shukuru ni agirira. We also have Elder Sharago, who is a member of this board and is absent. Nake akarwa agitororera kinya miako na miena ya uria shukuru ikaire in terms of infrastructure. Na nitukenete ne inywe na nimugutunyitirira ringi, and I know you are proud of what you have done. Ora ni wira wanyu. Mwihora inu here please. Gutiri na andu maumite na nja magoka kuruta wira ucio, tutiri twagia na ageni agitio haha, we niwe chief guest. Na we ni wokinyitie wira ucio hau, na we no uguthi na mbere na go support shukuru nigetha tukinye haria turenda gukinya. Ni mu shukuru itu ni we na Kipsea the first grade 6 ni mareka kigeranio mwaka uyu, na kuma hau ni maguthie junior secondary. Na ni juu no mwende shukuru witu oge na junior secondary. Kana tigwo kanitha riu ni mugututeithiriria nigetha turikie kure iguru nigetha tugie na junior secondary. We have ni tuhetwo requirements ni ministry maundu maria twagire gwika, na nikyo turacokire kure inyuo ringi nigetha mututeithiririe tukinye hau. There are things that need to be done. Na ni mugututeithia na mbeca cianyu kuringana uria tubangite. We are grateful ati ni muthire ngurubu-ini cianyu na ni twi mwathani ona cia launchwo ni mukuruta wira uria mwanaruta mwendete gu support. Kana gaka ni kanyu na mutikareke kana gaka kage gukura wega. We support education as a church, tondu ni twi mwathani atwendete tuthomithie in every area holistic child. Mathome church school na mathome githomo kiria kiagiriire. So as a board, on behalf of the members of the board na mutungatiri witu ni tucoketie ngatho ni support yanyu, na ni twi ni muguthi na mbere na gutu support. Come that day 15th of September, it will be a success ndio wa hinya wa Ngai. So we appreciate you and God bless you. Thank you our chair. Na no juge board ona ina itemi iratema thini wa mwaka uyu. Is a group created for the board. Now ni megukorwo na itemi ria mukirugama group 15, board ni group K, shukuru ni group 16. Besides that, along the way tugitwarana oguo board no irathie inyitiriire haria turona harathie hakinyi hagikaga atia hagicoka na thutha. Kwina mwaka urathie na mbere na board no irathie inyitiriire. Tuguthie turutite mothe kwawo maundu maria muriona magikwo mamwe shukuru ni reka atia ni raikia guoko. Mwathani agocwo, and at the end of the day no tugacoka haha twirane glory to God ni undu wa kunyitana ithuothe. May God bless you all. Staff, thank you for the effort that you have made, the sacrifice that you have made. Thank you so much. We have captured everybody. We want the male figure in the staff. Yeah, we need them, and may they apply. We are going to do that, and we are very happy for them to make the eastern to go the west, to come north Kenya to go the south K. All the ethnic groups, maybe they are represented. May God bless you. Thank you very much. May you have a seat. Thank you very much for this far. Horerai timu yothe makofi mega. Ni timu yandikite kioneki kiayo na demo nene na ni demo irathomeka ni kila mundu.
The next step, we shall have our church choir. Karibuni. Thank you.
Mbarikiwe sana, ni mturathimaga muno na nyimbo cianyu. Wakati huu tutaletewa watoto wote ndio waombewe na mchungaji wetu. Watoto wote waletwe. Tafadhali wazazi, tuharakishe kuleta watoto. Yesu kwetu ni rafiki, biwa haja pia. Tukiomba kwa Baba, maombi asikia. Lakini twajikosesha, twajiteka vibaya. Kanisa, tusimame wote ili tuweze kuomba. Gaituhoe. Amukira ngatho citu Mwathani, ni utwendete, ni uturumbuyagia. Ona riu atuhe kanya nigetha tugoce ritwa kino tugukumie. Ni watuhete mioyo turaga ni tondu waku. Gutiro rutungika utari hamwe na ithui, ona nitumenyaga wega ti handu tungikinya utatutwarite. Hinya waku no hoti waku iguru ritu, no guo tungiaria uhoro wa uhotani. Ngumonogo ciro gucokerera ti undu wa kwagirira, no ni undu wa tha ciaku iguru ritu. Ni uthiaga ugituhonoka na gutuhea kirathimo giaku. Ona riu tuoka mbere yaku mahinda ma Mwathani, tugicokia ngatho ni tondu wa ciana ici. Maya ni maciaro ma mahoya, ni maciaro ma witikio. Ria tuona ciana citu, ria tuona uria twikite, tukaga ciugo njiganu no tugagukumia na gukugoca. Twaneana ciana ici moko-ini maku Mwathani, mariithie mamenyerere, maikarie wendo-ini waku, magikura makure makinenehaga makiuhigaga, ningi makigiaga ngwataniro njega nawe na magituikaga uria we ukwenda. Nundu gutiri mundu arehire guku thi hatari gitumi giake, nikio tukwenda gitumi giki githi gikihingaga na gikihingagio ni wega waku. Mahe thayo, magitire kuma kuri mirimu, magitire kuma kuri mathina, mahe wega waku. Na tondu ithuĩ twi ciana ciaku na ithuĩ tukwenda kurĩithio niwe na kumenyererwo niwe, tukamenya ati twi thiini waku na wi thiini witu, noguo tuonaga uhotani. Twike wega ni twaguthaitha aciari a Mwathani, mahe indo cia gutungata ciana ici, mahe mieke yothe ya wega ya uhotani, no mahe livelihood ya kunyitirira ciana ici na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mone gĩa kũrĩa gĩa kũnyua na gwa gũkoma, na nigetha makure magituikaga undu wa rucio, magituikaga makiharagĩrio ni undu wa ũthamaki waku. Neka wega ntwaguthaitha aciari ao matuge no tugi munene na maundu maria matanyite na kwirigira kuma kuri ni undu wa ciana ici mahotanire thiini wamo. Ona tukaririkana na arutani aria meheanaga na wira munene, ona o monekere na njira cia mwanya. Twetigĩrĩre guoko-ini gwaku, tutari na nganja tukimenyaga ati ni undu wa tha ciaku na wega waku ciana ici ni igukura, ucigitire kuma kuri mogwati, na ningĩ umahe kĩrathimo gĩaku. Matigathie maundu-ini matari kiene, no aya matungatire nyumba yaku, matungatire gitumi kiria gitumite na giatumire moke muoyo-ini uyu. Matungatire twaguthaitha na njira nene, na ni undu wa Kristo munokia ngoro citu. Amen. Asanteni sana. Thengio muno mutungatiri. Nacio ciana igicoka kuma na aria makinyitie umri wa guthie church school, tafadhali wazazi waelekezeni huko. Kipindi ingine itafuata ni matangazo tukiongozwa na Elda Jogona. Bwana asifiwe. Kaitugeithanie riu rera-ini. Bwana asifiwe.
Okay. Twina maundu maria me mbere itu na mbere ya tuthiete na mbere na kumwira maria me mbere ni ngoya kahinda gaka ndimuonyite ogeni ndimwire karibu sana every member we ukire ugire umuthi uguka ukona watiganiria mau maingi uke tucokerie Ngai ngatho. Thank you muno ni undu wa guka. And among that one no twende kumenya kana twina ageni aria mokite gucera guku kana marathoma na ithu muthenya wa muthi ari rita ria ria mbere tutitwathoma na ringi. This is their very first time. So if you are there, this is your very first time to be with us or to fellowship with us, kindly stand up so that we may welcome you. Ageni aitu alama tucereire. Thank you very much. Tuko na wao huko. Tuko na wao. Thank you choir. May we welcome our visitors. Mukirudi kwenu muende na salamu zetu na agikoni ukite guikara area no ya hakuhi haitu na guko gwitu ni na bici haha thutha no wone athuri thutha wa githomo giki na nigetha utuike wa gutaririo mutaratara witu no ra githomo icio cithiaga na district yaku no akorwo ukite icera wacoka kwanyu thina ngeithi citu. Barikiweni sana. As umuthi toriguo murona haha mbere kana uguo murona githomo gigithie turatongorio ni staff a cukuru witu wa PCS Oceani Academy, both the teaching and non-teaching staff nio maratutongoria umuthi nigetha tutuike akurathimwo hamwe nao. So we thank you very much na nimatutwarithitie wega biu. Mweri 26 nio Sunday no ngiukite tugakorwo na revival guku kanitha-ini ini witu na ni undu uguo tutigakorwo na district fellowships Sunday. Koguo ala marabanga horo wa district mutigekire district Sunday ni undu tugakorwo na revival iria igucoka gutaranirio a bit more deeper kana no rikiru ni chairman witu thutha-ini na tucoketie ngatho ni undu horo ucio ni undu wa mutaratara uria twinaguo wa harambe ikundi ciothe twina ikundi 16 na ni undu wa mubango mwega na mutaratara mwega ni tubangite uria o gikundi haria giguikara na ni ngwenda kuoya kanya gaka ndimuthomere kana ndimutaririe haria group yaku igucemania thutha wa githomo giki. Group A niwe tongoretio ni Elder Ruth igucemania kirathi kia PP2 Brew na nikio kirathi kia mbere kia mahiga ground floor mwena uyu. Kirathi kia mbere kia mahiga mwena uyu o haria kunyitana ruthingo. Group B niwe tongoretio ni Elder Martin megucemania play group na nio second class o hau ground floor kirathi gia keri kuma ruthingo-ini kia mahiga. Group C niwe tongoretio ni Elder Daniel megucemania kirathi kia grade 1 brew nikio kirathi gia gatatu guku ground floor. Now group D niwe tongoretio ni Elder Joseph Gojiri gigucemania kirathi kia 1 red nikio giki kiha hakuhi na our clinic nikio for the class guku ground. Group E niwe tongoretio ni Elder John Sharago meguthie kirathi kia mbere kia first floor kia mahiga mekwaisha gorofa kirathi kia mbere. Group F itongoretio ni Elder Dorcas ni megucemania 2 red na nikio second class first floor guku mwena wa mahiga. Group G itongoretio ni Elder Francis
megucemania grade 6 nio third class or how first floor. Now group H, Elder Moses, megucemania the fourth class na grade 4 na nikio fourth class thini wa first floor. Irathi cia mahigane twanina riu koguo tugukira mwena ucio ngi mwena uria wa mabati na nikio kirathi kia mbere gigucemanirio ni group I iria tongoretio ni Elder Margaret na nikio kirathi kia mbere mwena uria wa mabati. Nakio kirathi gia keri ni group J iria tongoretio ni nie Elder John na tugucemania kirathi gia keri kia mabati. K, Elder Samson ni megucemania kirathi gia gatatu kia mabati. Na ke group L ni Elder Patrick megucemania praise team corner megucemaniria haha. Elder Karaja na group K megucemaniria haha. Group L nio ya Patrick. Group H nio ya Gladys. Group M nio ya Gladys megucemania kwaya hala group ine ya kwaya group M. Na group N ni ya Elder Joseph Kimani megucemania hale ugo thutha back left o hau thutha kanitha-ini oyu o hale thutha. Group O ni ya Elder Jane back right mwena uria. Na group P nio ya igotongorio ni mutungatiri witu na nio ikoro inyitite cukuru megucemania kuria kwa head teachers office na magikiona hau ni hanyiha heru mwingi hau no mathi macemanie hau. So uguo niguo tugucemania na ni turomuria na gitio muno twauma githomo immediately tuthie group ini citu kuri angi mathondekete atongoria na kuri matathondekete immediately tutikae kuria mahinda hahaja reke tuthie group ini tuikare thi tweterere our leaders na nigetha tuke twambiririe. Kindly to let us not waste time. Now the Women's Guild week will start on Monday. That is we will start on 27th, that is Monday. Ithie run ginya 2nd of June, which will be the climax. So all Women Guild members ni mukurio na gitio mu observe mithenya iyo. Head district cigucemania thutha wa group meetings. The group hena district cigucemania thutha wa group meetings. Nayo nio Muthaiga district ni megucemania after the groups. Baraka ni megucemania o haria mamenyerete macemanagiria niho megucemania. Muthaiga o haria mamenyerete gucemaniria noho megucemaniria. Thawabu ona no megucemania na Mwangaza na ono megucemania thutha wa githomo giki. Ndina kadi ya gucokia ngatho i haha iria yumite kuri family ya Moses Githiji. Ni maratucokeria ngatho ni undu wa kumanyitirira na tondu mandikite kaundu haha jitikiria inde muthomere uria mandikite na Githungu makandika u. Greetings PCA Sociani church members. We take this opportunity to sincerely thank you. To have such genuine friends is very rare. You made our dark day bright and successful. The sacrifices, prayers, financial support, and shoulders to lean on were a great honor. May the Almighty God be with you all. Thank you from Moses Githeji's family. Niegumuthomagira matangatho mau Elder Juguna. May God bless you and have a blessed week. Thank you. Thank you very much, Elder Juguna, for those announcements. Kuma hau tugucoka kuigua tugithomerwo mathomo maitu meri marumaniriire na ithoma ria mbere tuguthomerwo ni Hana Duta riria rikuma ibuku-ini ria Luka 5 from verse 4 to 10. Our second reading will be taken through by Lucy Mathenge. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina nilivyo mmesikia, nimeokoka, Yesu ni Bwana.
ithomo ritũ rĩa mbere rĩkuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 5 kwanjĩrĩria 4 nginya kamũhari ga 10. Tuanze. Na atiga kwaria akĩra Simoni atĩrĩ, ta twara merikabu harĩa hariku, mũikũrũkie ngara cianyu cia ndigi iria-inĩ, mũtahe ciũngũyũ. Nake Simoni akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, mũnene witũ, nĩ tũrutĩte wĩra wa hinya ũtukũ wothe, na tũtinagwatia kĩndũ o nakĩ. Na rĩrĩ, nĩ ũndũ wa kiugo kĩu gĩaku, nĩ ngũikũrũkia ngara iria cia ndigi. Number 6. Nao marĩkia gwĩka ũguo, magĩtaha ciũngũyũ nyingĩ ma. Nacio ngara ciao cia ndigi igĩtuĩka 7. Nao makĩheneria arĩa marutithanagia wĩra nao marĩ marikabu-inĩ ĩrĩa ĩngĩ, atĩ moke mamateithie. Magĩgĩũka makĩiyũria merikabu icio cierĩki, nacio ikĩenda kũhorokera maĩ-inĩ. Number 8. Nake Simoni Petro ona ũguo akĩinamĩrĩra maru-inĩ ma Jesũ akiuga atĩrĩ, ta njeherera Mwathani, nĩ gũkorwo ndĩ mũndũ mwĩhia. Jesũ akiuga atĩrĩ, ndĩ mũndũ mwĩhia. 9. Nĩ ũndũ we ona andũ othe arĩa marĩ hamwe nake makĩgĩtwo nĩ kĩgeranio nĩ ũndũ wa ciũngũyũ icio nyingĩ matahĩte. Number 10 na ndio ya mwisho. Ona gwata Jakubu na Johana, ariũ a Zebedi, arĩa marutithanagia wĩra na Simon. Nake Jesũ akĩra Simoni atĩrĩ, tiga gwĩtigĩra, nĩ ũndũ kuma rĩu nĩ ũrĩtaha andũ. Mwathani arathime ithomo rĩake na somo inaendelea. Mwathani agocwo kanitha. Ithomo rĩa kerĩ tũkĩrĩona John 21 kuma 7 nginya 10, na niĩ ndĩramũthomera. Wĩtagwo Lucy wa Mathenge, na nĩ nyenda Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia. Tondũ ũcio mũrutwo ũrĩa wendetwo nĩ Jesũ akĩra Petro atĩrĩrĩ, nĩ Mwathani. Simon Petro akĩigua atĩ nĩ Mwathani, akĩoha nguo yake tondũ arĩ ũtheri, akĩrũga maĩ-inĩ. Nao arutwo arĩa angĩ magĩũka na macua iria nyingĩ, tondũ matiarĩ haraya na rũtere, no ta itĩna rĩa makinya 100. Magĩũka makĩgucagia rũgara rũiyũire ciũngũyũ. Makĩrĩkia kumĩra rũtere-inĩ, makĩona mwaki wa makara wakĩtio ho, na ciũngũyũ injĩkĩre riko, ona mũgate. Nake Jesũ akĩmera, rehei ciũngũyũ imwe icio mwanyita. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo, rĩtwa rĩake rĩkumagio hingo ciothe. Asante sana, athomi aitũ nĩ mwatũthomera wega. Na rĩu tũkũharĩria ngoro citũ nĩgetha twĩte mũhunjia na rwĩmbo Jesũ we ũnyendete. Praise team, tuongozeni.
Bwana asifiwe. Praise be to God. What a great day. What a great time before God. Letwa no Albert Gikonyo ni ndirakenera mwathani ti tondu wa hinya kana uhoti no ni undu wa tha ciake. That unmerited favor. We are so happy for the school to be here. We don't take it for a chance. We really appreciate what you do every other time, every other day, and we don't take it for granted. Thank you for your efforts, even having time to come here. We say that this is God's doing. In the presence of God, there's joy, there is peace. So we really thank the chair and the board, and the fact that we have come, we can only say it is Ebenezer. Where we were, where we are, and where we are going is all in God's account. And for the Harambee, we have dedicated ourselves into it, and teachers are very ready for that. And on our part, we already have a chair. Who is our chair? Ile chair wetu wako wapi? Chair wa fundraise wa shule. Pigieni makofi. Sisi tuko GB moja tutaweza. Tuliga titi hinya ni uho wega waga edu ati niwe wathuro ndakimwira ehe hinya nani ni ngeragia. Sawa sawa, asante sana. We thank you for that, and we know we are going to get there. Our target is so simple. It will be delivered by sincerity and determination. We have got what it takes to make it happen. Group 16 tuko tayari. Haya, our treasurer yenda ndo mwana ithu ni twibangite. Where is our treasurer? Wewe madhabahu ine ni treasurer. That is very great. We are up to the task, and we are ready, and our chair ready. Chair ready we how? Ugamona we have dedicated ourselves into it. Group 16 turoli Harambee ni yari. Ona tukuga thiko ciekirwo hakuhi turute mbeca citu horo cio wiki atia othire, but we have to wait for the date that is set. So we are ready, and thank you very much for that. Asanteni. The other thing I want to put across is the yule chairman wa hospital ni nani? Ile building ya hospital pale nimeona imepakwa rangi na imewekwa vioo. Ako hapa leo. He was in the English service. Nani yuko huko? Ebu asimame hao kamati. They have done us proud. We want to thank them. Wako wapi? Hawako? Mheshimiwa, we have Peterson hayuko? Oh, we thank you up. Na wewe haujui tu kuimba, atakufanya mambo mengi. We are so happy for you, even for your leadership, the fact that you have come. And he has also taken the charge for the school also. And tumeona inaendelea vizuri. Margaret ako wapi? Wanadigo kiwa nehi urahura ni ule uraigua wega. I thank God for that. It is within your prayer, and even the rest that need to be done will not take too long. The spirit is too high. We will do it because we have said in this church we want to do spontaneous service. We are not forced to do it. Voluntarily, we want to give the best for God's service. Thank you very much, Margaret. You have supported us in a great way. We are very thankful. The same people, I think Peterson, stand up again. Irago yale iria edo arukana. Irago yale iria arwara. Oh, itali ho. Area iho kali ho. Along with your team, we want to thank you up once again. Because when you realize that the crisis, we have a deficit, that when there are issues with the crisis, you came over and you did your online fundraise. And up to that point, you've been able to raise substantial amount to make the two crises. So you can see the two crises that are coming up. But the prices, to see modify but it was a makeshift, but a strong makeshift. That's a very good thing. I thought you put mabati miena, lakini tona ndola malero mathi kuria ati gurufu cia mabati ni mekuregeta guthie. Maraiga mathi na ni gukiihuire. Itu ya toro mabati ashukuru de gatoro mabati ide tule hapana.
ithuĩ tũtire mabati-inĩ kwa ihinda rĩrĩ, ithuĩ tũreho mwena ũrĩa ũngĩ. So we really, I want to thank you very much, Peterson, the effort that you are put into it, and our coordinator, my brother, Ugama Tolu, ni utoruta ira, Shadini utoruta ira mwega. Where is he? Oh, he's out. Ndio mahali na Shadi gona tali Shadi. This is very grateful. We are so thankful for all the team and the members who have come into it to make it a reality. Kate Hoy. Mwathani tondu ni utwendete ni uturumbuagia tutire hamwe ni undu wa gitumi kingi tigo kugocithia ritwa riaku na kuria mbararia na kuga ati ti theru hau tukinyite ni Ebeneza na ni uguthio gitwekaga wega na riu watu womithania hamwe nigetha tuigue mugambo waku aria na ngoro citu tumenyithie uria kwenda nigetha tuwe turi andu aku kuna nayo turi we Ngai witu tuganage irathimo ciaku mahinda mothe utwitite ni undu wa gitumi giaku tukwenda gutura ni undu wa gitumi kiu maundu mangi mokaga na makahituka maundu mangi mokaga na magathira no wega waku ni waira ni wa umuthi no cio ni ugutura kiarie na ngoro citu aria na meciria maitu tuture turi andu aku kuna tuganaga utugi hindi ciothe aria na ithu ni twaguthaitha ni undu wa Kristo mono kia ngoro citu amen. Gwenda kwaria na njira nguhi. I think I shared this in the morning, the same text, the same message, so we can't hesitate to contemplate what God has for us. Ndira kwari horo wa murango muhingoku. Murango hingukagwo ni kuhingurwo. No utari muhingoku ti muhingo, ni muhinge. Na gwiciria in our own life, o mundu maundu maria tugegeraga o muthenya rimwe ni tukoraga handu he hahinge kana ura tukwirigirire tugakora tiguo ura tugutanyite tugakora tiguo ura tukwendete it is not coming tutirahota gutonya haria tukwenda gutonya. Why? Tondu murango ni muhinge na murango no uhingo ni maundu maingi muno ngoro yaku meciria maku thina waku maundu maria ogeragira ukahinga maundu mamwe makahinga makagiria wone maria wagirwo ni kuona koguo ndungitonya thiini ndungihota gukenerera maundu maria me thiini tondu we winja tondu murango ni muhinge muno ahingiririo ni maundu maria aragerera muno murango no uhingo ni mathina maria aragerera mundu murango no uhingo ni ndwari ukaigua ndwari kahatika igakuhatika kena kahatika mucii na kio gikeno gikahingiririo thayo ukahingiririo uhotani ukaigua maundu ni mahingiririe and when you are out kungiura ni ukurirwo kungigio gwati ni ukuonana naguo tondu we nduri thii hau kondani na koguo tukwenda turaria horo wa murango muhinguku no ngikorwo murango ni muhinguku mundu atengeraga haria hinguke nigetha atonye thiini ahuruke tondu guku kunginja ugwati ni plenty kwina ugwati muingi. Ikiwa mlango umefunguka unakimbia mahali mlango umefunguliwa ndio ingie ndani upate hifadhi. Usipopata hiyo basi utahangaika huko nje. Mvua ikija, mambo yakija kule nje yanakupata pale na unakuwa na shida. Hujui ufanye nini kwa sababu utanyeshewa. Na turona ndo igeurire. Tondu marioja. Athina kaulirwo ni thina, kaulirwo ni maundu, we uko nje unanyeshewa. Na ukarwara homa. Akoti COVID. Ukarwara homa nene. Na rĩngĩ ukainuka. Kuurĩrwo. I thank God that Peter was in the same scenario. Ari tahau. Aurĩirwo utuko augaga ati utuko mugima. Utuko mugima in measure is a long time. Wekete undu ukaugeria ukarema. Ukambĩrĩria undu ukaugeria maciaro makaga. Ukaiga biashara ukaruta wakira equal sign ugakora no thire no mathina ukaigua to gutigana naguo. Karuta wira but the result is not reciprocate your effort. What must you do at that point? Hiyo homa ni nyingi na nadhania kwamba each one of us gutie mundu ta ena kahoma gake tiga uria takire waurirwo atoire thiini we ne ndari mathina ni kuigua andu makiuga kwithi ona uragia ni uriku ni wa mbeca ndaramenya ucio ni wa ndaramenya thina ni kuria roria andikirwo kana ahurirwo mbica thina ucio awone aigue uhana ate mundu ucio tigutulika ndari ona
na leo na thina le acaragia ni mundu uriku tocio niwe Gladys we uroria ndo ati thina wa mbere na thutha kana mbere kana kiala kana what is that now ti mukarira ni kurarira kai ndu makararira mukarara mutarite mwako mutarite mukomate mutari na irio ni ukuona toro hihi tiri kuria uroria. Peter was in this scenario. He had worked. Arutite wira na ti wira oro uguo ni oi wira wake no maciaro matironeka ti kio atari ti hoti atari ti mieke atari ni kurema gweka atia kwarema andu ni aruti biashara mageka atia. You do many things, you plan, you strategize, you do all sort of things that need to be done, but the result is not reciprocate. How do you feel at that point? Muda iguaga atia orutite gwekira kio Peter na kanyatha gake hau naraumira ona kanyatha atari kihuraga hau ndari kindu no wira ni arute arathigina arate thigino no ndari kindu. There are times that you do too much but the result is not equal to the effort. You feel frustrated, you feel cheated, ukaigua ni wanoga, ukaigua ti wega kuruta wira, ukarera ciana ukarera magacoka magatuika tuhu mutheri, magakunyarira magakuhuthia, ugacinurwo ni ciana ukarumwo ni mwana urerete. Arakuri oko ina nderu nake ni enjaga, uguo riu ndungitinda te ukibicana nake na nderu. Na rimwe ukienja ugakora ciake ni nene gukira ciaku na ni mwanake waku ucio ndagucinda ithe ndari mbere yaku korwo ni nderu irarorwo na ni acanurite ciake yona muracindanira kindu akuhotete akombele mwana urerete ugathomithio geka maundu maria mothe wikite karora karuta wira ukiheana ugeka atia. But Peter ari hau oragia ni ati ongindagirwo ni gwika utuko mugima ni njue gutega ndina niki itari nakio but utire maciaro. It was very painful na ni ruo runene hari ithui riria urutite wira ukaga maciaro magu kageria no maciaro namo matira twarana na kugeria. Riu Peter akiuga riu ni ndikigeria riki kigeria kiumira kuria andu mario haha maumirite akiga ndikugeria ringi ndiguthukuma ringi ndigwika atia. Mundu akaigua ni arakara no horo ucio ni aukinyia muthia akahinga wira uria arutaga akahinga meciria make akahinga ngoro yake murango kahingwo akauga tikuhingwo ni nie ndahinga tondu maundu maria ndiragerera nimefunga kuria athuri me haha mahingite kauga riu akahinga akoiga ici indo ciakwa ndikagaya ni mefunga ndiramagaira ni atia mekite kimahete tiga indo ciakwa maticarie ciao matithukume no itathomithitie cio ni muciari ni muthuri uhingi amefunga no ni ahingaga ndu aitumi ciake na praises jigua ati kwe mahingite kuina kugocithia haha tondu ni ahingi mefunga tondu arerirwo anga atia nake arahinga. Inyo ka mutikio ara mahingite tutira tukiurania mefunga tigetuika no kuina na gutire mefunga kabisa. Ona ngoka kuina gathukia rwimbo tondu amefunga araino uguo nerwa na ni araheo nuti yake akauma yake agathie ene tondu ni ahingite ndarama kana angiathika ni uria ahingite. Undu no ahinge ta wiyurie we uhingeire ha niki gitumite uhinge muthuri no ahinge mucio wakwa ni ndahinga maundu na ndikwenda kuigua undu ona umwe
mwega kana mũru, ndikwenda kũmenya waira na waiyo, nimefu kwenda inegene. Kafuka kahinga gwake, kahingũra mbainĩ, kahingũra nyũmba ĩngĩ. Wamuona anyuĩte ũguo nĩ kũu ahingũrĩte tondũ gwake nĩ arekire atĩa, arahingire. Ngana Karanja na mũndũ wa GB ĩmwe ta mũrata wakwa, andũ makoragia nĩkĩ Karanja maracera na ti kwenda kũhinga, na mũndũ ahinga akahingũrana cari handũ hangĩ ha kũhingũra. Ndĩra Ngai andeithie ndikahinge. We ndwĩre Ngai we gũteithie ndũkahinge, tondũ wahota kũhinga ũhingũre na njĩra ĩtarĩ kĩ. Tondũ gũka nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ ũndũ wa maruta. Nĩ ndahinga gũthi kanitha nĩgetha ndahinga ndo ti nĩ ũgũtonga. No ũtonge nĩ kwaga kũruta iruta. Teisho ngurubu twerwo ngurubu ciakinya kĩ? Ciakinya J. Nĩ J kana nĩ ero? Tiga 16 hereta A B C D ciakinya nginya ku. The last one nĩ rĩkũ? P. Peter nĩ yao? Nĩ yakwa? Sawa sawa, ako ni yakwa niĩ ndikũhinga. Nĩyo yarimũ? Nĩyo hiyo yarimũ? Hiyo hapana, tutafunga sisi. Tumefungua roho zetu. Na nia zetu pia ni nzuri. Ila Ngai, ila ngoro yaku tiga wacha kufunga, kwa sababu ukifunga, wewe ukifunga utanyesha nje. Kanyũmba-inĩ ya Ngai ũgoce wĩinĩre Ngai ũmũkumie, na kĩrĩa gũtugĩte nakĩo do it voluntarily, tiga gũbocwo gwĩka ũndũ. Hingũra ngoro yaku kwĩ Ngai. Peter akiumĩra akiuga niĩ ndahinga wĩra na maũndũ mo, nimefunga kila kitu. But I thank God that even in that scenario ahingĩte akĩarĩrio kĩrona njĩra ĩyo tije ũguo ũrathiĩ tahe gatarũ gaka gaku. Jesu nĩ ahingũra, macemania na mũgeni ũrenda ahingũre, ũrenda kũmũ-engage even more. Amwe tiga gũtiganĩria wĩra ũyũ, nake akauga nĩhingĩte. Why? Ndaire ngĩruta wĩra, ndũire wĩra-inĩ ũyũ na ndĩ faida nyonete, nimefunga hii kazi, tire umithio ndĩrona, ndahinga. Yesu akimwĩra ndũkũhinga. Mbere ya kũhinga rĩ, ketwaranĩrie. Mbere ũhingĩte aranĩriai na Ngai. Mbere ũtuĩte matua wĩcokere gĩa ngwatanĩro na Ngai. Mbere ya kũhinga, mbere ya gũtua matua macio, mbere ya gũconfirm, just relate with God. Tiga mbere ya matua mau eragwo atĩ maranĩria Jesu akiona ũyũ ndaraigua wega. Mũndũ ũhingĩte mũtingĩiguana, tondũ nĩ mũrakaru, ndarĩ na thayũ na ndarĩ na gĩkeno. Ngona mũndũ ũhingĩte ona mwarĩria ũkũria wa Ngai nĩkĩ wona habari yake egũkũra niĩ ndarakũigua na ndarakuona, nĩ mahingĩte. Ngona mũndũ ũtegũkũgeithia wa mũgeithia ũkamenya tia kũmũria nĩ kũhinga kĩte ate ahingĩte. Ti mũrakaru, no kũhinga peke yake. Peter akĩnja gũkũrirĩti na wega wa Ngai, ona akorwo nĩ ahingĩte nĩ wega, ona akorwo nĩ ũhingĩte in whatever level, relate with God. It is that point Jesus talked to him, makĩaranĩria. Eragwo atĩa? Marania akĩmwatĩ nĩ ndĩramenya nĩ wĩ mũrakaru, nĩ wagĩte na maũndũ macio nĩ ndĩrona ũrĩa ũhana. The Spirit of God can see. Roho wa Ngai nĩ onaga harĩa ũrĩ, marĩa ũragerera nĩoĩ, ona andũ arĩa angĩ matakũmenya nĩoĩ. He knows that. He know what is your concern. He know what you are asking for. He know your petitions. Nĩ aramenya marakara maku nĩ magĩtũmi kĩrĩkũ. Nĩ aramenya harĩa ũrĩ, ona wahinga nĩoĩ. Anajua kota ngĩmwĩra we your story, rũgano rwaku kũneu. Peter akĩnengera na ndaramenya nĩ Roho wa Ngai ũramũtungatĩra, akĩrũneana kũrĩ ũrĩa wagĩrĩire, akĩigua rũgano rũu, akĩmwĩra no tiga kũhinga. Rũgano rwaku nĩ yagau, rũgano rwakwa nĩ yagau. Wanengere andũ nĩ gũcamba ũgũcamba, wanengera arata matingĩhota, wanengera
no ngine rugano rwaku ni ndidangiuga maita maingi riria ndamuragwo to ndari kuria Meru rwetagwo Igoki Kithaene kagendo ngwiciria ni ugukumenya kuu na ale mwituni kabisa na ndi antu bandombera baugire atiri kamutu gaka gakomba kurita ngugi na kamutu gake ega muno gaka gakomba kurita ngugi ubwega haya idi amenyaga tondi akiwe Kimiru hindi yo ndeciria ati ni kuhoerwo ndirahoerwo ndacokire kumenya thutha ndamenya Kimiru uria nderagwo tiga ni kamundu oro atia ni kamundu wa ugu na ndo igati ni maho no kurira ndirarira hindi ati ni kuhoyo kura na ni kurira ndaririte ati no kurira hatiro ndoge no kurira tondu he undu mwega urerwo wakwa na ni no kwiriri ni na ni no kwiririra hau ti uria nguruta wira kurira but niugaga ati rugano rwakwa ndarunengere athuri a kanitha ni rwathi ni rwagira ngiuga kwaja treasure wa kanitha ndenda tugie ndugu tondu wa mune rugano rwaku ithiru tiagithira na session crack yakinira maundu akambira ma mutungati legaga cio ndigatigana nao daika ikara hanini ale othe ndanete rugano rwakwa shida ile nilipata ilo ndio thina ngirora hamwe tondu tindi na rugano rwakwa rwina andwa na mareka na rura megwika atia ndoigaga na rekorondia ne ani rugano ruru rwakwa tondu riu ruraherithia na andu angi mathire na ruo ni ruo marahuthira ekuru ndathire rugano ruru rwakwa rutiathire wega ukihitana na niona ndi na thina na ruo ni ara mathire naki mathire na ruo mathire magithukie nie ngiro nyambe nyinuke muci ngahuruke tondu rugano ruru ni rwahitana I had to go home na nie ndiari ona ndaroro ndona kaga ndire muru ni rugano rwakwa ala moire ki ni ara moire rugano akwera gwati mundu ndai na uru ona aroro ni kanitha kero ndatire handu ahititie no rugano rwake ala mena ruo nio mareka atia ni mathukia rugano rwake na ndeciretie ndoka guku ati no nengere ndacaria mundu wa kune rugano rwakwa garora ndakorire matinie karani wa session ndarora atondia na miwani ali nayo ngiuga ai hapana ikoro mori itu nginake wakinyaga wega muno wathire Canada nake ngiuga ni anga ingenera na rugano rwakwa kuri uyu uri ngano aroige ndatindiro wai Yari gago no gune rugano ruru rwakwa tiwakiri ni ekunjaririria imenya mawakiri na muni ugwati ekuya rugano aruhuthire athukumage naki ngiuga akiri hapana ucio ndambire kweheria tene ucio niguo ndambire kweheria ngiuga riri kabane ngere aya senior ya akuru aya marone kata mari akuru ndarora ngiona hena umwe mukuru hau ati riwe ngune rugano ngiuga ya ngiriganirwo ndi ngirora ngiuga riu no guthi na rugano rwakwa Peter agicemanira mundu wa bata wina bata akineana rugano rwake akirwo hore tia gutwara rugano rwaku kuri andu utapata shida kubwa aiko ni ndia hotanire we no kuhotana na we nginya ndukire na nguo ta ici we kawai gute kuhurwo thire wezi Peter kineana rugano rwake kwi Jesu ake Jesu akimwira abore hegata ni majia kwarania akimwira rehe gataru kau Peter ndamenyaga ena kindu augaga nie kwisha ndire kindu thamaki ki nie ndigithagethe nie ndire haria ndi tuhu wa tuhu
ni ndirĩ ho. Yesu akimwĩra he kĩndũ wĩna kĩo, rehe gata, tukakuga he kĩndũ wĩna kĩo, neana ngoro yaku kwĩ Kristo. He kĩndũ wĩna kĩo, ona andũ makwaga na makonyerera makũhuthia, he kĩndũ wĩna kĩo. Akĩneana gatarũ gake, aiga nĩeke nako ũrĩa kwenda, rĩu niĩ ndirĩ hau. Kau karegete kũrehe kĩndũ, rĩu ningĩ nĩko Jesũ arauga kena bata, rehe. Akĩneana willingly, akiuga oya. Yesu akĩruta wĩra nako akĩmwĩra atĩrĩ, nako o gatarũ gaka nĩko ngũhũthĩra, ndikũhũthĩra njĩra ĩngĩ, o ĩyo, o muoyo, o ũtũũro ũcio, o life ĩyo yaku, o wĩra ũcio waku, o biacara ĩyo, ndikũhũthĩra kĩndũ kĩngĩ o kĩu, o mahoya macio, kwĩrĩgĩrĩra kũu, wĩtĩkio ũcio, ndikũhũthĩra kĩndũ kĩngĩ o kĩu. Gũtirĩ kĩndũ gĩgũcenjia, o just that. And what happened to Peter? Akĩneana gatarũ gake akĩrwo rĩu kahũthĩre, walk with it and go to the deep. And when he went to the deep, then the rest is the story. What happened? A lot of catch. Kigana thamaki kuiga haiya na nĩ mũthenya cirategwo, you know the story. Maũndũ marĩa materĩgĩrĩire makĩoneka na njĩra ya mwanya. He started calling other people, beckoning people to come and they share the progress. A time is coming for you. Hariwe na hareni ihinda nĩ rĩa Ngai. Waneana rũgano rwaku kwĩ Ngai, urege kũrĩnengere kũrĩ andũ kana maũndũ, bas God will sort it out. He will sort it out. He will sort you out. And whatever he tells you to do, just obey. Agũtũma na ũũgĩ ũrĩa wĩnaguo, agũtũma na mĩeke ĩrĩa akũhete, ekũhũthĩra kĩrĩa wĩnakĩo akinyie kĩrathimo gĩake, akinyie wega wake. That skill tiga kũhinga, hingũra ngoro yaku kwĩ Ngai, hingũra wendo waku he Mwathani. And when you do that, the rest will be history. Where is your story? Rũgano rwaku rwĩna wĩna andũ anyu, nĩ ũkũrũigua. No wĩna rũgano rwaku, rũrute kũrĩ andũ, ũcokie he Ngai. Ngai ena rũgano rwaku, nĩ ũkumĩra, nĩ ũkũhotana. Nĩragwo atĩ Peter agĩĩta andũ acio angĩ nĩgetha moke macĩe. Rĩu ti macĩe the story, nĩ macĩe the product of the story. Call people. Ngai nĩ arehaga mĩeke nĩgetha maũndũ marĩa egwĩka, people share the goodness, the grace of God. Nĩmakĩgaĩ ti-itherũ nĩ Ngai. Rĩu matiroka kũigua rũgano, maroka kuona maciaro. Life yaku yarore kuoneka ti-itherũ nĩ maciaro maroneka. Nĩ wega wa Ngai ũroneka. It is a struggle but not in vain. Na wĩra ũyũ tũraruta wa cukuru na maĩra mangĩ, it is not in vain. We know when we commit ourselves into it, then even before the day comes, we will be able to fetch a fish that we celebrate and share with others. Thamaki itũ ĩho na nĩtũkũgĩa nayo, and our story should not be given to should not be taken to other people. We should take our petition to God. Wako nĩ ũkũrĩra rĩrĩra Ngai, wako nĩ ũkuga mbugĩra Ngai, ugambe wĩ mbere ya Ngai, tiga kugĩra andũ naigana megũgwĩtĩka. Tageria kuga taugira kanitha-inĩ wona ithe tũtĩerwo rũcinĩ twĩirwo wakorwo ndũrĩ development-inĩ ndũrĩ welfare. Wakorwo ndũroneka development-inĩ ti autire ũkiuga atĩ ũrorwo mabuku ma welfare wa ngũnjiri, tũgũkũrora mabuku-inĩ mo. Rĩu hena thayũ gũkũ nĩ kwa mashati. Kaba kũneana your petition to God, twarahe Ngai akwĩre ũrĩa ũgwĩka. Rĩu we ndũngĩmenya ũrĩa ũgwĩka tondũ maũndũ nĩ mahĩtanu, maũndũ mũrango nĩ kũkũrĩrwo nĩkũ. Mũini ũrainire rwĩmbo arauga atĩ sinyi ndio wa kwaya alisemaje hiyo wimbo? Ona rĩmwe nĩ mũrĩ tuinĩra rwĩmbo haha rũu tũkaigua wega na ithuĩ. Tĩ nĩ kũrekanĩtie nĩguo rwĩragwo rwĩmbo rũu. Tĩ nĩ kũregeru kana aigaga atĩa? Ndirarũririkana rwĩmbo rũu wega, no nĩ njigua akiuga atĩ
ikimanire borura gwatia tutigane na guga kwa ni gukona chorus ya rwimbo ruu tondu wanengera rwimbo rwaku andu angi rutiri na nje ukoina ta ruu ni kwa chari ndoiga ati ni kwaregerire ni kuku we kagutari kuru Peter akirwo rehe rugano rwaku hari nini twara rugano rwaku he Jesu ni ukuona hotani. And turona in John chapter number 21 aruto mario iria-ini no meragwo riria mauma iria-ini mahehete matari na mena heho na ugwati munene muno. When they got out from the shore, they found somebody. They could not fully directly recognize who he was, but it was God. And one of them said, "This is Jesus." They notified him. Makimuona na makimenya. Makiuga rugano rwitu, uhoro witu ni undu wa kumuona na gukorwo gwake ho, uhoro witu ni wathira. Mwathani aroguteithia na atuteithie. When you have found Christ, you have found your joy. You found your peace. And true to the words, maumira hau makinya hau. Makorire mwaki wina thamaki na migate kihia. Makirwo just sit. Karaithe. Murie nyama na thamaki. Ni hiu. Tisi yao. He ingi ciari tayari hiu. When I was reading it, I was asking God to help all of us that already Jesu ni mwega. Ena rugano rwaku, uhoro waku ni mwega. Arugite ni wetereire gwika atia kuria. Ni ithuetereire kuria. Ni arugite na no kununga iranunga thamaki na kiria Ngai ekwenda thiini wa miturire itu ni kiheane. Ngai ni aheanite ni akinyitie kirathimo giake hari ithui. Wira itu no umwe gukinya metha-ini hau ihaririirio. We are dragging our feet towards the table. May God help each one of us. Let's hurry it up. Kei tutengere tukinye hau irahira. Iga twakinya hau twirire thamaki. Mubango ĩrĩa yothe twĩnayo nyũmba-inĩ ya Ngai, ũrĩa wothe tũrabanga nĩ tũharĩrĩirio ũhotani. Ũhotani witũ nĩ mũharĩrie. It's only that we need to get there. Our planning, our strategies, now we need to put it into practice and get there. When we get there, during that day, we will be able to say, this is what God has. Oniguo Ngai atuhotithĩtie. Thamaki yaku eri kwekehia. When watari urakinya. You are taking too long to get there. Jesus was seated waiting for the disciples to come so that they can feed in the divine dining table. In God's kitchen, your food is cooking. Riko-ini ria Ngai irio no kuheire kate. Muthuri ucio ni kurugwa ararugwo no ekuhia. Mwana ucio ni kurugwa ararugwo hoya etikia Ngai utigane na thina. Uhoro ucio ndeto iraguthinia he Ngai ni araruta wi. He's still working on it. He's still working on it. Your part is to get there so that you can confirm. So raise your appetite to get there. As a church, as individuals, as parents, o haria turi, Roho wa Ngai aratwira ati irio ciake ni maundu make ni mega, ni ahariirie wira no umwe wa gukinya ha. So ni turakua ihinda inene muno gukinya hau. Ni ngarari ni atia tukahetia njira ya Ngai. If you wahetia njira ya kitchen, ni wahetia njira ya irio. We have lost our direction. Tutete njira. Mwathani arotu rathima na tweke wega nigetha tukaikuhitia njira tondu riga niwe njira ni uhoro wa ma na niwe muoyo. Anyone else is not. Anything else is not. Wealth is not. Poverty is not. He is the way. Tutikacarie njira ingi atwira mwagera njira-ini yakwa kirathimo kianyu ni mukuona, uhoti wanyu ni mukugia naguo. He is the way, the truth, and life. He's calling us. You've been called to Christ. You've been called to godliness. You've been called to integrity.
You've been called to sincerity. You have been called to commitment, to dedication. We are all called to that. And we get there, we dine in his table. In his table, we find strength. Tukinya metha-ini yake, ni ugukinya. That's the question. Rekei tutengere tukinye hau ari. Twakinya hau ari, thamaki citu itayari. Wega wake wi tayari kuri ithuĩ na njĩra ciothe mĩeke-inĩ yothe. He mũirĩtu, he mwanake, wakinya hau, kĩrĩa ũrĩaga nĩ kĩrĩa gĩkwagĩrĩire nĩ ũkũbindwo on it. Mũtumia, kĩrĩa gĩkwagĩrĩire wakinya hau, wĩna mĩaka ĩrĩa wĩ nayo, wĩ harĩ ũrĩ, wakinya hau metha-inĩ yake, irio ciaku it is there already. In his table there is enough for you. But before you get to his table, you are hungry. You are hungry. Before you get to his table, you go to other people. They will frustrate you. Megũgũthĩnia, teng'era metha-inĩ yake. Ona andũ makwĩra ata teng'era hau. Waikara metha-inĩ yake nĩ ũkũrĩra hau. Na roiga ati, I had already prepared this before you came. Before you came, I had prepared it. Our food, our grace, our success is already prepared for even before we knew about it. Because God is the Alpha and Omega. He knew how things began, and he exactly know how they will get to the end. He knows that. No one else knows about it. We just speculate. It's assumptions. Things will get different. Maũndũ nĩ megũcenjia, matingĩcenjia. Ũrĩa ũcenjagia eho, arakwĩra ũka. Getukinye hau. Mwathani arotũteithia ta kanitha. Tutengere riko-inĩ rĩa Kristo. Tutengere iruga-inĩ rĩa Kristo. Nĩ arugĩte. Arera mũtumia, hiũha ũkinye ũrĩe. Mwanake, hiũha ũkinye ũrĩe. Tondũ mware irio iria cianyu nĩ mũkũrwo nĩ hinya. No njohi nĩkĩ maũndũ macio mangĩ mothe matarĩ kĩene. Irio icio itingĩmũhũnia. Ũkai niĩ nĩ nduge, Kristo nĩ arugĩte. Kei tuthiĩ ndĩa-inĩ yake. It is ready. The food is already ready. Kei tutige gweterera icure. Ti thamaki yaku no gũcura ĩracura tondũ ũrakinya harĩa you've not gotten there. May we rush in faith, in love, to where God is. Because where God is, he commands blessings. Na wega wake nĩ ũgũtũkinyĩra. Nĩ ũgũteng'era thiĩ harĩ Jesũ. Nĩngũteng'era thiĩ harĩ Jesũ. Nĩngũteng'era thiĩ harĩ Jesũ. Na ndingĩcokana thutha. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Tungatĩri witũ, asanti sana nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa gĩatũrathima na njĩra nene. Nĩ watũririkania tũtware ng'ano citũ arĩ cio mathĩna maitũ na mabataro maitũ kũrĩ Ngai. Nĩ tondũ twatwara tũtirĩruta wĩra wa tũhũ, and we won't labor in vain. Reke tũcoke gũtuĩka kũgocithia Ngai na iheo iria tũrehete nyũmba-inĩ yake tũgĩtongorio nĩ Elder Kimani. Praise the Lord. Mwathani aheo goci. Mũtikĩnjĩke ũũ. Hallelujah. Nĩ hinda rĩa kũruta iheo citũ iria tũkĩte nacio mũthenya wa ũmũthĩ. Ni wakati wa matoleo na tutafanya hivi. Kwanza kabisa wale ambao wako na fungu la 10 wataleta. Number 2, wale ambao wako na shukrani wataleta. Number 3, matoleo ya kawaida. Na number 4, tutasimama na wale ambao hawana makao, wale hawana chakula, wale hawana mabasi. Tutazileta. Kwa hivyo kama uko pale na uko na fungu la 10, please come forward. Wale ambao wametoa kwa pay bill within the week, jooni. Na huwa nasema ya kwamba usishide ukiandika kitu kwa bahasha kama umetoa na pay bill. Sababu hiyo bahasha itakuwa wasted. Usiandike kitu chochote, just come forward. Karibuni.
Yes, tauliza mchungaji. Mwathani arogocwo taugire tukuruta wira na kwiyendera tondu kwiyendera mundu anogaga on voluntary basis. You don't get tired, you do it yesterday, today and all the time. Torio hihagia every other time. So we thank God for you. We want to speak blessings into your businesses, into what you do. May you succeed and be established. Wega wa Ngai niguo tikio kana kwirutania ni tha cia Ngai. Amuhotanire micii kwanyu maundu maria utanyite na kwirigirira aromutongia thiini wamo urwaga thina nigetha wega wa Ngai ukinyire nginya kuri andu aria angi agutongi nigetha utuike kirathimo kuri andu aria angi. That is our prayer. Na tutirahoyora uguo ni gwitikia ati uguo niguo Ngai agwika. Agukinyukia ikinya riu ringi maundu maria utanyaga urothie kuri mo na njira ya mwanya. Arathimaga andu ake meragwo ati mokirite na matokirite he Ngai ni undu uyu ni undu umwe. Ni wega wake amuhe ũgima wa mwĩrĩ wa meciria na muhote gukinyanira maundu-ini mothe. Biashara ici irotherema mawĩra macio marogiana na mugakenaga mukiruta mawĩra manyu. Tita kuherithio ni wĩra ni gukenio ni wĩra ugakenio ni wĩra tigona kiria kiroima wĩra-ini taguo wĩra guo mwene. We want you to bacon mwitage aria angi tondu wĩra ni wagirire maundu ni makinyanĩire tondu riria Ngai akuhe mweke wa gwaka nyumba kana ya gukomborithia kana yaku ithe gutire nake meguka wĩra-ini ucio itikoma bacon moke marute wĩra. If all of us bacons, I think the world would change. So may you have your fish and plenty so that you can call others to celebrate and to share. So that we can find the goodness of God into our hearts. Let's pray. Mwathani we hinya na uhoti wa maundu mothe uratwira ati indo ciothe ciumaga kuri we ithe turi aku akiro tutugite nakio kiumite hari we wega ni tondu wa gutongia ngoro citu na wiheani waku tukamenya ati we ni wotutongagia we ni woturathimaga kiria tungibatara kiumaga kuri we. Aya Mwathani wa meta no mahete mieke ya guthukuma ukahe mieke ya biashara toria kirathimo iguru ria biashara ciao ni uramona ni uramaigwa metanga mao matanya mao ni uramamenya. Mwathani mahonokie uru-ini o wothe matheremie na njira ya mwanya ngoro na mecirio na micii yao marona kirathimo giaku marona wega waku nigetha magiuka hindi ingi makoiga ti itheru ma ni maciaro ma wendo waku ma ni maciaro ma witikio monie kirathimo giaku mahinda mothe nigetha mature mari gikeno kuri wira waku mature mari uhotani kuri micii kwao marona wega waku twarana hamwe nao matongie ngoro na meciria. In their financial breakthrough, may you see them through. In everything that they are praying about, their petitions, rogano rwao niwe wina ruo roigue monekere ni kuma riu nginya tene ona tene. Amen. Thank you. Uko na shukurani uko pale, tafadhali karibia hapa. Uko na shukurani, march forward. Nenda gushokia gatho kuri Mwathani ni tondu wa maundu maria agwikiire. Uka niguria Elder Margaret nigetha hoe naya.
othe nĩ tũrũgame tũcokie ngatho na aya marehe. Ici nĩ ngatho Mwathani Ngai Ithe witũ ciarehwo nĩ andũ aku Ngai Ithe witũ nĩ ũndũ nĩ ũmekĩte maũndũ mega Jehova na ũkamarathima Ngai Ithe witũ, na nĩkĩo moka haha mbere Ngai Ithe witũ gũcokia ngatho nĩ tondũ nĩ mwarĩkanĩire nao Ngai Ithe witũ atĩ wamatwara na wamahingĩria mahoya mao Jehova nĩ magacoka haha Ngai Ithe witũ. Amũkĩra ngatho ici Mwathani Ngai Ithe witũ magũcokeria kũhĩtũkĩra maũndũ marĩa Mwathani ũmatugĩte namo, irathimo iria ũmekĩire Ngai Ithe witũ, thabarĩ ũmatwarĩte Ngai Ithe witũ ũkamahotanĩra, mĩrango mahingũrĩire Ngai Ithe witũ na makaona maumithio Ngai Ithe witũ. Amũkĩra ici Mwathani no citherie mũthamaki mwega Ngai, kĩrĩrĩria kũmatuga Ngai Ithe witũ wa kĩgongona nĩ tondũ Mwathani wa ũrĩa ũkũmakĩra maũndũ manene maririkanage gũcokeria ngatho. Nĩ twacirathimithia kũrĩ we Ngai Ithe witũ, cirathime no citherie thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũgwo Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Asanteni, Ngai aromwĩka wega nĩ tondũ wa gũka kũmũcokeria ngatho. Jesu ahonirie arũme 10 no kenda matigana gũcokia ngatho tiga o ũmwe tu. Deacons. Yeah.
so much. Ni wakati mwingine tutasimama na wale ambao hawana makao, hawana mabasi, hawana chakula. Ndari muhutu ukiako hegia kuria, ndari murwaru ndokire kundora, ndari njaga na ndwahumbire. Rekei tumahumbe, rekei tumahegia kuria, na rekei tumarore. So karibuni sana, nigetha turugame na aria toria tugite muthenya wa Sunday. Karibuni sana, and we may be blessed together. Ale monini o hedere iteowe gedula na mutuno geshoka getugwono ge wakero na ndathie iguru kahe moyo kiria mwathania etenda cokia ngatho na kiritari na kiono jetereire mwathani nĩ nyonete nĩ ũtuganaga na nĩ ũrĩhaga rĩa metereire kĩrĩa mwathani etenda cokia ngatho na kĩritari na kiono jetereire mwathani nĩ nyonete nĩ ũtuganaga na nĩ ũrĩhaga rĩa metereire. Tusimame. Thank you. Let us pray. God, to see that our hearts are very open to you in everything that we do under the sun. That, Father, even what we give God, it is well known to you. How, Father, we pray that these people have given these sacrifices, they may speak unto you, O God, and smell a sweet aroma to thee. That, Father of heaven, you are going to open gates and even doors and windows of heaven to bless them. Bless them along the week in everything that they do. In Jesus' name we pray. Amen. Mwathani agocwo nĩ tũthiĩte wega tũkirie kũrĩkĩrĩria service itũ ya kerĩ na he announcement health board makwenda kuongerera kampu ĩyo mwetirwo no mu invite friends, relatives kana neighbors, na tutakaribisha chairman na kitu atatuambia. Hebu kujeni wana deacons, hebu kujeni vile mmetoka, kujeni deacons. Kanisa, nataka uone vile tumeendelea. Hebu kujeni vile mmekuja tu majestically. Pole tu. Mchungaji ukiangalia. Mnaweza rudi. Tuwapigie makofi. Goja, simameni. Tuiguithanie wega. Nimurona andu guthakara. Nimukwaria. Nimurona andu guthakara. Munana watu kuwa wasafi. Wako smart. That is the leadership that we want. Coordinator Jane, where are you? That is the way to go. Tuwapigie makofi. That is the way to go. Twende pole tukirudi. Twende pole. Ukiiba hiyo wimbo hivyo. Haya. Studio tuwekee shule. Mchungaji, tumefikishwa hapo na Mungu. Asante sana kwa sababu yako.
ya kuwa na wewe hapa, hii mambo inapatikana kwa sababu ya leadership yako. Hawa ni watoto wetu wa PCA Social Academy. Watoto wetu wako smart. Tuongee, wako smart. Sasa ukijua hiyo mdomo ni ya Mungu, haki unaweza ongea. Watoto wetu wako smart. Hebu fungua tena, wako smart. Wako smart. Hawa ni watoto wetu wa hapa. Na kwa hivyo ndiye nasema Peterson's mama, Joyce mama, Kimani's mama, wale wengine hawako, Sadrak. Groups kama vile imepangwa na kwa online steering committee, kuna kitu mfugue muone ile kitu inaendelea kwa sababu ya hii. Steering mfugue muone ile mambo inaendelea kwa sababu ya hii. Kwa hivyo mahali umepangwa, kama huna groups pale nje, kuna vijana wamepangwa pale, utawaambia jina yako wakuangalilie. Majina ingine iko hapa kwa classes, hapa majina zote ziko hapa. Na kama huna group, utapewa na admin wetu, jina yako itachukuliwa. Ikifikia Sunday utakuwa umejulikana mahali uko. Kwa hivyo kama huna group, don't worry, jina yako itachukuliwa pale itaandikwa na utafahamishwa utakuwa wapi. Thank you. Next, Eda revival ya Sunday. Revival ya Sunday. Patron wetu simama, wana praise and worship pia simameni pia. Tunagojea Sunday. Aya, cheza hiyo ni ya Sunday, cheza hiyo basi. Lakini huu ni mhubiri wetu wa Sunday, Martin Deli. Social Church. Ndungata ya Ngai Evangelist Martin Deli niwe ukaheana kiugo na nyumba ya Ngai kuihore thayo na gikeno. Mathaa ma miaraho namo PCA Social Church ni revival. I am the sound of revival. The Lord is waiting for me to. Ngai akiongera ciana ciake hinya wa kumugoca na Pastor Kenyatta. Ni Sunday ya tariki 26 mweri wa 5, PCA Social Church Sunday service na revival meeting. Lift up your hands like this. PCA Social Church tukoragwo Kayole Spine Road thutha wa Shujaa Mall. Come and experience thy presence. Bas, sasa kwa hiyo tagaso ya Sunday service na revival. Kama vile tumehubiriwa tu na pastor wetu, ametuambia wacha barua yetu tumpe Mungu. Sasa yale yote tumebebana nayo, mizigo yetu Mungu wetu anajua kuibeba na kuibeba vizuri. Na diposa Sunday tutakuwa na revival, Pastor Kenyatta atakuwa pamoja nasi. Na ile wimbo tutakuwa tukisema ameniweka huru, ameniweka huru, ameniweka huru. Stanza ya kwanza, guitar is kike, keyboard is kike. Ameniweka huru. Piga makofi yako kidogo tu.
Wacha tumtumikie Mungu wetu siku zote za maisha yetu. Mangita, unasikia unaonekana bado huja. Hebu igoge tena kidogo. Mangita peke yake. Hivyo. Basi uchungaji wetu hapo ndiye tumefikishwa na Mungu. Mangita ako hapo. Unasikia vile inalia mpaka watu wanabarikiwa. Kaeni chini. Vile kulingana na hiyo tangazo, hatutaenda nyumbani Sunday tukihubiriwa. Tutapata chakula hapa, lunch pamoja. Tukule lunch pamoja, diposa saa 9 tuendelee na revival. Mungu wetu na tubariki sana Sunday. Tukuje tukiwa hatuna stress. Wacha tumtafute Mungu wakati anapopatikana. Kwa hivyo Sunday ni kujiandaa hapa. Mtasikia tunatangaza kwingi na kutajaa. Kuja mapema upate nafasi wakati wa service na wakati wa revival. Nafahamisha ya kwamba hii shule, ile pesa yetu ya shule tutaweka kwa paybill 2. Paybill 2. Groups mkienda kukaa chini, tutaweka kwa paybill 2. Hebu tuwekee pale tukiendelea. Tukimalizia, Sunday pia mchungaji, asante sana. Sunday utatufungulia kliniki yetu. Na wewe sponsor wetu uko hapa. Mungu amekufanya tufike hapo. Na tutafunguliwa na moderator wetu siku ya Sunday. Our clinic, Elder Margaret. Clinic itafunguliwa Sunday. Hata ningeomba tu usimame. Na ofisi pale ya Health Board, Paul, amkeni hapo charidi. Ofisi yenu inafunguliwa Sunday. Kitu moja, kujae dawa. Dawa ile nimeona ratiba ya dawa. Ratiba ya dawa wacha ijae. Kama kuna shida, mkuje mtuane na mchungaji, tutamsaidia mahali mumekwama. Kuna kuwa na wageni wengi watakuja hapa na watu wote watapimwa wenye wanataka. Ile vipimo yote mnataka wapimwe, tukifunguliwa na mchungaji wetu, watu wapate hata kama ni dawa. Kuwe na dawa. Charity. Elder wetu, patron, kuwe na dawa. Tuwapigie makofi. Asanteni, kaeni chini. Nikimalizia, kwa sababu rabeni yetu ya kujaga shule na parish ni yetu na presbytery ni yetu, kuna ile SS yetu ya MMF, district ya Baraka na district ya Greenfield. Sade pia kutakuwa na mafuno yenu. Greenfield, mko wapi? Greenfield simameni. Greenfield simameni. Elder bado ako huko kwa teens. Mujiandae Greenfield, kutakuwa na mafuno siku ya Sunday. Mungu wetu amjalie baraka zake. Asanteni sana. Baraka District, mahali muko simameni. Baraka District, mahali muko simameni Baraka. Hata huko juu. Vile masomo ya Sunday ni Baraka na Greenfield. Mujiandae kwa sababu ya Sunday ni siku ya mafuno yenu, pia mujiandae. Kaeni chini. Women's Guild, mujiandae tarehe 2, patron. Tarehe 2 tutamshikilia kabisa vile mnataka, tutamshikilia. Mungu amjalie baraka zake tarehe 2 kwa sababu Mungu ni mwema. Kutoka sasa hiyo ni yenu, tutamshikilia vile iwe safio. Ni ya mwisho, hizo pesa tumetoa ya kusaidia wale wameadhiriwa na maji. Tumeongea na mchungaji hapa na tutaongea na wazee wetu, tujue ni siku gani tutapeleka. Kwa hivyo kama uko na nguo zako hatujafunga wiki hii, kuja ulete chakula, uga,
mchere, tupee watoto wetu, wazazi wetu ambao wanaumia huko nje, na Mungu atambariki. Ni haya tu, Mungu wetu nambariki. Kiongozi wetu wa ibada na paybill ya shule tunawekewa pale, ambaye sasa tutatoa pesa, na hiyo nitakuwa ni paybill tu. Niĩ ngũmũtongorageria njĩtagwo Julia Nyambura Mburu, na Jesu nĩ mwathani mũtũrĩre-inĩ wakwa. Tutakaribisha Reverend atupe benediction. Hebu piga hiyo clip kitabu sasa, mchungaji akuje. Dore watiganeria tugata ciaku nĩũmaritagĩra na ũgitĩri mũingĩ kumona ũgũcirwo gũcokerera enderea tugata ciaku ciamarara ũtamũrũkĩtie mũmo igũrũ yao kumona ũgũcirwo gũcokerera Nimenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ, wĩtagwo Jehova mũnene wa ita, arĩa wĩtongoreirie matihotagwo, kumona ũgũcirwo gũcokerera. PCS Ocean Academy isn't just about education, it is about fostering environment where students can thrive to become the best version of themselves. My name is Achan Chom and I'm in Nothing is as limiting as fear. Fear of the unknown, fear of the known, fear of both imaginary and real things. It's crippling. To conquer fear is the beginning of wisdom. My name is Samantha Njeri Wagashaki and my school is PCS Ocean Academy. Thank you. I have found more than a school. I have found a place where I feel safe, valued, and eager to express my full potential. My name is Shamara Amon Mayo from PCES Ocean Academy, and I am in grade 5. Did you know that the phrase, "Do not be afraid," is mentioned 365 times in the Bible? Yes, 365 times. Perhaps there is something about fear that we don't know about. My name is Angel Nyokabi Mutonga and my school is PCS Ocean Academy. My name is Lauren Colline. I am in grade 4. I am the Cabinet Secretary for Sports and Culture. My name is Tito Tomalong. I'm in grade 3. I'm the CS for Environment. My name is Tyrese Mwangi Motota. I am the school president. I take this opportunity to thank our head teacher, all our teachers, our parents and guardians, and all students for investing in our knowledge. PCES Ocean Academy is truly a fountain of wisdom. Yes, we thank God for that, and even for the preparation and for our kids. Even to get to that level, we don't take it for a chance. We all stand. Turugame ithuothe nigetha turi kiena kirathimo. Etitharu wenwe hinya witu watwira ati ng'ano citu ciothe turehe hariwe tondu ni uciui na nawe ungihota gutuhe kirathimo na wega waku. Uguo niguo twahoya tuteithie gukinya hariwe, to twakinya hariwe metha itu ni utwarire. Riu wega wa Ngai utangimenya koro tarie. Uroikaragia ngoro cianyu na gwicira kwanyu naguo nigetha mahinda mothe mutule umenyete Ngai ona mumwendete na ko kirathimo kia Ngai ithe na kia Mũriũ na kia Roho Mũtheru kiroturania hamwe na inyuĩ mawĩra-inĩ manyu, kiroturania hamwe na inyuĩ mũkirera, kiroturania hamwe na inyuĩ biacara-inĩ cianyu, kiroturania hamwe na inyuĩ mũgĩka maũndũ mothe nĩ ũndũ wa ũgwati wa rĩtwa rĩake na rĩkuma rĩu nginya tene o na tene. Amen. Praise team, tupatieni wimbo turudishe Biblia kwa vestry.